standing ovation. Uyu wiko Chief Justice hĩndĩ agĩkwo interview harĩa rĩ muonire rĩ tondũ inoro yarĩ kuo ona citizen marĩ kuo na andũ angĩ marĩ kuo rĩ oririo nĩ watho ũrĩkũ oĩ mwega biũ wa nĩma thĩinĩ wa mbunge angĩenda kwaria ũhoro waguo aigire nĩ watho wa Mututho. Watho ũcio wa Mututho tũngĩrũmĩrĩra tutige kĩnyiria tutige matharau tũrũmĩrĩre watho wa Mututho ũrĩa wandĩkĩtwo rĩ ndũkũnidi mawatho maya maingĩ marandĩkwo kũrĩa kaunti na watho ũthondeka rĩ whether nĩ wa Mututho kana nĩ wa Jomo kana nĩ wao wĩ stage iria ũgeragĩra mbere biũ nĩ policy. Thirikari rĩ ĩna wendo wa kũnina njohi anja nĩ yes mwendaga kũnina atĩa njohi kana gũhũthĩra njohi ũru ĩkandĩkwo thĩinĩ wa policy. Wathoma policy ĩyo wathondeka bill nĩ kũrikana bill gũthondeka Mututho bill based on what thirikari ĩrenda sio ndĩrenda ũrĩa ĩrenda na ũrĩa ũhoro ũcio ũngĩhota gwĩkĩrwo sheria-inĩ na ũrĩa katiba ũrĩa ĩraiga na ũrĩa andũ maraiga. Bill yahĩtũka watho wa Mututho wahĩtũkire bunge na njokeria njumbe othe ya bunge ya 10 magĩririe mũno tondũ ona mageretie kũhakĩrwo igũrũ makĩgerio kũhũrũra njĩra ciothe nĩ metĩkĩrire andũ ta Ephraim Maina mheshimiwa Ephraim Maina wana gũkũ Nyeri andũ ta Kabando andũ ya Nyeri andũ aingĩ arĩa marĩ kuo marutire indo ciao na hinya mũingĩ mũno mũkinya watho ũcio ũkĩhĩtũka na late president nagĩa mũigo wega igũrũko-inĩ rĩake President Kibaki arĩ very supportive tondũ tiga nĩwe na andũ ta President Uhuru gũtirĩ ũndũ watho ũcio ndũngĩathire through watho warĩkia rĩ ũthiaga kwĩ ministry ũngĩrora harĩa paragraph ya kerĩ ũthiaga kwĩ ministry ĩgathondeka regulation tondũ ũngĩhota gwĩkĩra maũndũ mothe marĩa ũrenda thĩinĩ wa watho regulations rĩ twacokeria nĩ ngũtarĩria regulations ciathũkire nĩkĩ no njenda gũnjĩra atĩrĩ njohi ciothe hakuhĩ ciothe mũranyua gũkũ nĩ fake nĩ mũratenũrũkire fake ciothe nĩ fake andũ aitũ ĩtĩkĩrani mũrĩ indo cianyu na thayũ no njohi icio mũranyonire mũkũnyua ũmũthĩ over 80-90% nĩ fake na data yarĩ kũ face mũndũ o wothe oke anyonie njohi ĩyo genuine twarie tondũ nĩguo wakwa nĩ ta mũratĩra nĩ mongerera njohi iria fake wakwa nĩ njohi teno ndĩreta vodka rĩ gũtirĩ vodka Kenya gũcokera rĩngĩ na kayũ kanene na no mũraigwo nĩ andũ zaidi ya milioni 10 gũtirĩ vodka Kenya tondũ vodka indo iria ithondekaga gũkũ gũtirĩ indo icio na gũtirĩ mũndũ ũrĩa indo ta icio gũtirĩ brand Kenya genuine brand genuine na mũndũ ũrathondeka gũkũ gũtirĩ kĩrĩa kĩendagio gũkũ Kenya rĩ ibatiĩ gwĩtwo ram tele Jamaican ram no ĩno nĩ dirty ram ĩno dirty ram gũcoka ĩkĩrwo flavor na ĩkĩrwo rangi andũ aitũ mũkwenda mũthiĩ mũturie maru kanitha mũhoe tondũ nda cianyu mahũri manyu ngoro cianyu ini hakiri cianyu ihũrĩtwo smoker ciothe gũtirĩ kĩndũ mwena kĩo na nĩkĩo ona mĩciĩ andũ ona arĩa mena indo ona arĩa matarĩ othe andũ mena mathĩna maingĩ mũno na rĩu waigua atĩ andũ makĩĩta atĩ hatirĩ distiller wĩho nĩ blender moyaga gĩko kĩrĩa kĩa industry alcohol kana technical alcohol makadilute gwĩkĩra maĩ kidogo mekĩra rangi ũrĩa marenda magekĩra flavor makamĩta wine makamĩta kĩrĩa marenda gwĩta gũtirĩ njohi genuine na tũgĩkoragwo na rũhonge vodka Kenya nĩ marĩtie andĩmetereire marie ndĩmere mwaheirwo wĩra ithiĩ nĩ mũkome kwa mĩciĩ yanyu mũtigane na wĩra tondũ hatirĩ ũndũ mũreka mabatiĩ gũtwarwo igoti-inĩ ta ũrĩa andũ a thigara matwarĩrwo kũrĩa America na Australia industry icio ikĩmarĩha mabilioni matirioni ma mbeca makĩrĩha handũ tondũ wa kũmahenia tondũ mũndũ arathũkũma na hinya mũno akagũra kavodka gake etĩkĩtie nĩ vodka na nĩ gĩkoniũrũgi aragũra it cannot work, it will not be allowed na rĩu rĩ arĩa mekũ thirikari-inĩ rĩ nĩo mabatiĩ kũbrimwo
tondu maretekeria atia hiti itongorie ruri rwa mburi maretekeria atia yes gutiagiriire gukorora andu matarenda horo wa ma marahenia andu kimenyaga ni marahenia taru andu acio othe ri yes ayigo honge cio cia thirikari ri cio bati wa kunjira atiriri Mututho ni uragia maheni uka utuire horo wa ma yes makirete ne kiri kimakirete kemeno warukanwa matiuke hai no rucini tu maige ya biacara acio mahetwo marua aria matuikaga riu one emetekiretio na magatuika no ugo Jeff auga ni maroragirwo ukinyaniru ri ni matoi ni ithuĩ tuhuthagia maundu ri na kana ni interest citu kiumbe athondeki a njohi icio ni moi matira jeni marathondeka no endie matiui yes aige endie matiui no kingera kwira gavana wa iguru ukihingaga ba Kirinyaga umenya andu aria guilty ni manufacturer tia supplier andu aria guilty ni aria mamaheire marua maheire andu endia ingi marua tiendia tugiuka ni tukwenda kurora hau ti njohi njega acha iyo ndibatie kunyuo bati gukora githondeka ndawa cia mochari coke thondeke indo tarangi coke thondeke plastics na indo ingi ta icio no ti ya kunyuo njohi iria mubati gukorwo mukinyua itagwo ethano no production ya njohi ri process ya production ri ugithii guthondeka njohi ri ni ikoragwo ina kiasi kia methano koguo gutegemea ni kiuhuthirite riu kuhuthirite molasses handu ha cukari ni ugukorwo na methano nyingi kiasi kiria gingitwa mundu akue murugi mwega wa chang'aa aria ruga chang'aa aria original shufa ya mbere maitaga thi megania spirits tea spirits uria kuhwara ati methano ni lower boiling point compared na ethano koguo shufa ya mbere koragwo methano shufa ya mbere hari ndebere mwere ya buza yes kana kangara yes na ungihitio nyweyo ni ugukua ni ugukua for sure no ethano yes ethano ni njohi njega ire uraga andu ri ni methano ethano no tere kwa muratina waini kana kuria kungi riu ethano eno ri ni gutegemea ipambitwo atia igemetio atia nigetha ukimia urenda kumita no ri ukurehuana blending yayo uri huana uri ihuana wakwata chang'ari tondu wa wagi wa mbeca ri ukoragwo na impurities nyingi igikoragwo na munungo muru no ru ugiuka chang'e toro machine-ini ri ni ukwata kuheria munungo ucio na weherie methano iria thiini kidogo iri tigarite na rangi ucio ukorwo na kindu gitagwo gene gene ugeka double distillation ekuma dry gene double distillation ni kugate woe gene iria utherukie ringi woe vapor iyo condense weheria agricultural chemicals iyo ni kuona dry gene kana riu no woe chang'aa utherukie ringi mirukire ya woe nigetha riu ningi woe nyamu pure iyo wongerera gene wongerera dawa cietagwo honest mbegu ciumaga ruraya honest seeds dry gene ni etukaga vodka na process hiyo ni ukuona demo holu wa biashara mheshimiwa John Mututho ta tani gutinda ngirumirira kuhota andu bakoma marathondeka ndege gwikithurukia njohi ukiundu munene ndi marathondeka computer no ndauga marakienda kindu kia narua ni undu wa biashara na mbeca au no thina uri ura ndu mekaga guku ri yes moyaga nyamu itagwo industrial alcohol industrial alcohol ni kugate ni nyamu hari ethano na methano itukanite na ibatie Kenya yokirite ya mbere kuhuthirwo na hinya muno hindi ya fetu etagwo gasoho yathondeketwo na molasses ikuria githumo nigetha yongererwo thiini wa feturu tuike kindu gitagwo gasoho yes in a lot of impurities no ciku industry yako all over the world ciakuthirwo ni ndwa rangi uthambia ki na pharmaceuticals ciku tondu riri industry yako ithoreka na industrial sugar yes industrial sugar cukari ugithondeka ngogo ire ya cukari ri kinya mukiro kira muno koro ikuite takataka ciothe ngogo iyo yes
kinyanyo kaikuire Yeah. nyadu makwirire ku Oi. agricultural chemical ko ikigo kinya mukuru muno ko do the factory ko rawone sheshuka ira duana at that point Roma could take an executive decision ugete uthondeka industrial sugar kana uthondeka table sugar akoni table sugar ri ni guthie filtration nyingi muno processing nene muno nigetha ukona shukari ira wa kurugo no rugo kuthondeka no be tuigite ri tunyuaga industrial sugar Yes. industrial sugar ni uthondeka industrial alcohol ugo thini wa industrial sugar ena nyamuta roundup ena nyamuta icho nyemushi kwete na takataka icho ciothe kiho. Yes. It's a fact ni de kura na kana twari kire kwa analyze nyamucio na tuonire indo 813 Iria cie thĩinĩ wa nyamũ ĩyo washu nyamucio icio cigũkũ Kenya 813 small items in small proportions ukira kiasi na metha no ni uraga andu makora maitho no itanaria muno Jeffrey tondu ndaikira turi ni Njohi mundu rakua ndaikira turaria nawe ni Njohi over 20% hale andu aria me thiini wa moshari 20 hari igana makwite ndu wa Njohi Kenya yothe riu turaria nawe haha ni ugwati munene wiku mundu waku angikorwo ni anyua nyamu iyo ri na ambirie ku develop symptoms cia kwaga maitho kura maitho ri either pure ethanol he kindu gitagwo medical ethanol ikoragwo na andu na pharmacist methanol kana Njohi pure if available umuhe tukamuhure cindano umuhe Njohi yo nihenya maitho matingiura na ndangikua tondu thiini wa chemistry ya mwiri thakame ino ndune etagwo hemoglobin yendaga ethanol gukira methanol koguo aikorwo mundu ambiria guthuka ni undu wa methanol ethanol yukiri ni ku replace chemically uguo jire gavana wa iguru na aria angi magavana ona mbere ya kuhura over mutengerie Njohi iria riru hari andu aria hakuoneka gwati toria mutino toria na andu a Ministry of Health ni moi mutie gwitwa mburi mukorwo thiini wa health center cianyu ĩrĩ barubai mumenyo ya kurathira na mbere tondu andu 17 matibatie gukua na gugacoka gukarumirira angi ona wiki itathirite angi atatu magakua matuika 20 ndacijokere Jeff na Nyoki gutiri mundu batie gukua ni wa Njohi Kenya mundu akambira ku develop symptoms icio ndamuhe first aid ndamwira ugu nearest clinic nearest pharmacy moe first aid tikabe kuria ndio ni Nyakabi kana ndio ni Njega tondu ciothe ni njuru niguo angikorwo Njohi ndio ni kambuni tere endetio haria mai mahiu kiri 20325 ya investigate wone kari kwa mwiruri haria mai mahiu na murugi umwe njorua no arugite Njohi yo andu makwiriga na imwe ya 13 hidio 130 ona muthi family citura iraga na bunge ni athire ki investigate ya Kariuki mwiruri ule wa Gatundu ndari wa Naikuru na kiuga murugi ucio atagwo ona muthi ndatagwo koguo ri twina andu makuwete thakame na moko-ini mao na ngoro-ini ciao maitho-ini mao kwina andu mena mbia nyingi cia uragani ta acio marugaga nyamu icio na maretua atongoria maretua nene na kiria kiroraga Kenya ni methanol na kwaga first aid antidote advanced etagwo naproxen tukoragwo nayo ithecagwo intravenous kubatire ukinya kuu twari horo wama ngire andu ona Kirinyaga ona korwo kuranya muratina uria pure utarugitwo na molasses athuri agikuo ni mwera muratinugagwo mundu ucio muhe muratina mwingi ndagiura maitho niguo ekura maitho ndagiura ndagikua koguo njire andu ndubati gukua na Njohi twina cio ni fake tukiri Mututho guti siasa ni technical wakorwo rendia methanol it's a fact no nie ni gudi urao methe andu aria angi moi ta Sergeant Kimenju urana kuria it's not a hard job nie ni Njohi not to control within 6 months na andu mathithi gukumuria kenu nie ni Njohi Ngai witu ni atwendete na ni Njohi undu ungi inoro ndete andu ao ndete raia na ni njirigite guka hari ngi ni andu wa mundu wetagwo
Francis kugwetete rurigi wa Kirinyaga na mukimutuma twamuthondekire na akihona ndamugeithia Francis wakwa ni urangigua ndukanyuka rurigi muno tondu mwanake ucio uria twatumiirwo mbica-ri ona ndangĩanyitĩte gĩkombe akundagio nĩ andũ Njohi nĩgetha nĩ mũndũ mwega ona atigire athondekera handũ ha gũthondeka mboga organic nĩ ndiaga thũkũma organic no na ndĩ mũrũngarũ atigire athondekera wega mũno hakinya hana gũkũria tũnyanya organic nĩ mũndũ wĩna hinya mwĩrĩ nĩ mũndũ mwega mũno rĩu na ngĩmere pole mũno andũ a Kirinyaga acio makuĩte na magavana tũtigeni mbara cia siasa tũtige gũtira tũkĩhũthĩra kĩbua tiga nĩ kuga marafuta macibu nĩ marafuta ma OCPD great tiga nacio let's deal with the issue deal with manufacturers aya marathondeka ũrugi ũyũ mũrameka atĩa very good